kufafanua, guthathaura na gukindira uhoro uria twahunjirio ni ndungata cia Ngai aria mokite kuma Kenya. Na thiini wa thi ya kirohori ni kuri maundu matatu makoragwo makiruta wira. Thiini wa thi ya kiroho ni kuri maundu matatu makoragwo makiruta wira. Undu wa mbere ni kigongona, an altar. And then undu wa kere ni covenant, na undu wa gatatu ni igongona, sacrifice. And so in the spirit realm, those exchanges that happen, they happen on those three levels. Nehari, the altar, the covenant, and the sacrifice. And so riria twa react kana twa respond kuri uria Ngai areka ri, tukoragwo tuki receive by faith. And so faith is our agreement with the grace of God. Na koguo Ngai riria atuhe grace, na grace ni utonga wa Ngai. Grace ni all that God is and all that God has. The response kuma kuri andu ikoragwo iwitikio. Na hau neho tunyitanagira guoko, and we agree with God. And so faith is a sort of covenant. Faith is a sort of agreeing with God. Uria woiga nema. Wewe wa kwihokeka na gikorwo ni watwira ni uhonanagia, I agree and I receive. And so faith in actual sense is a covenant. Na maandiko makoiga atiriri, ona igikorwo cihana atia, ciraniro cia Ngai ni na amina. Ciraniro cia Ngai ni thiini wa Kristo, nayo amina yugagwo thiini witu ni undu wa ugoci wa Jesu Kristo. Na koguo thiini wa Kristo, Ngai ni oigite na thiini witu toiga ameni, niho agreement ikagirwo na covenant, na tukahura muhuri ati Ngai ni mwihokeku na ni agwikoreigite. Na so thiini wa maundu maria mothe mari thiini wa kiroho, they revolve around those three things: an altar, a sacrifice, and a covenant. Ivukuria Petro wa kere, Peter, mothe gwari ohoro wa the priesthood of the believer. Uthijiri Ngai wa mwitikia, the priesthood of the believer. Nigetha ukimenye, every altar must have a priest, and every altar must have a sacrifice. Sorry, 1 Peter 2. Let me find it. It might still be. All right. To the Revelation, Togoka 1 Peter. Revelation 1, verse 6. Revelation 1, verse 6. And then Revelation 5, verse 10. We'll come back to your Peter. Revelation 1, verse 6. Na agetotua kirede kia muthamaki, tutueke athĩnjĩri Ngai nake. He made us kings and priests to his God and the Father. Agitotua kirede kia muthamaki, tutueke athĩnjĩri Ngai wake, owe itheri ugocwo na wathani irogeaga kuriwe nginya tene na tene. Irigo horo wa Jesu Kristo. Verse 5 eroiga ati, na kuri Jesu Kristo mwira uria mwihokeku, owe irigithathiria aria akuna, nowe mwathi
wa athamaki a thĩ. Owe ũcio ũtwende na watuohorire na thakame yake tume mehia-inĩ maitũ. Na koguo he washed us from the sins of from our sins by his own blood. Verse 6, for this reason. Kĩrĩa gĩatũmire ũhonokio ti ũgathiĩ matu-inĩ, wahonokirio for this particular reason. Agĩtũtua akĩrĩndĩ kĩa athamaki na agĩtũtua athĩnjĩri Ngai. Na koguo every believer nĩakorwo na those two parts of his life. This is your assignment, to be a king and to be a priest. Tũthĩnjagĩre Ngai wake, to be priest to his God and Father. Na koguo Jesu, maandĩko mauga thĩinĩ wa Hibirania 9 atĩ we nĩwe mũthĩnjĩri mũnene. He is the high priest. He is the high priest, no agĩtũtua aya angĩ as priests to his God. Na koguo we Jesu agũthambia na thakame yake kuma kũrĩ mehia maku, agũtuaga a priest, nĩgetha ũtungatagĩre kana ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai wake na ithe witũ. Revelation 5 verse 10. Nĩgetha wone the other part of your assignment. Verse 10 ĩkoiga ũkĩmatua kĩrĩndĩ gĩa gũthamakagĩrwo nĩ Ngai witũ na ũkĩmatua amũthĩnjagĩri na nĩo agũthamakaga thĩ. Amen. Tũtigathamaka twakinya matu-inĩ, tũgathamaka rĩ? Amen. Na koguo amatuire athĩnjĩri Ngai, akũrutagĩra Ngai magongona na akĩmatua athamaki agũthamakaga thĩ. Na koguo we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, those two parts are the reason Jesus washed you from your sins. Nĩgetha ũtuĩke mũthamaki wa gũthamakaga gũkũ thĩ, na kũrĩa matu-inĩ ũhotage gũtonya na magongona ta mũthĩnjĩri Ngai. And so as long as you are here, you have a dual responsibility. Wĩna mawĩra merĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta pamoja, uno kwa uno, manyitanĩte ũguo. Harĩ na ofici yaku ya mũthĩnjĩri Ngai, na nĩ harĩ na ofici yaku ya gũthamaka. Na ofici ya mũthĩnjĩri Ngai nĩyo ĩheaga ofici ya mũthamaki hinya. The authority and the power of the king is derived from the effectiveness of the priest. Na koguo we uri mũthĩnjĩri Ngai, urutagĩre Ngai magongona marĩ muoyo. Na nĩ kũrĩ magongona twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta. The priest has three important things. The priest must have three important things. Number one, mũthĩnjĩri o wothe, kana nĩ wa Ngai kana nĩ wa ngoma, no nginyagia akorwo na an altar. Mũndũ wothe woretwo nĩ mũthĩnjĩri, kana nĩ mũndũ mũgo, kana nĩ mũhunjia, kana nĩ mũndũ wa Ngai, acio othe no nginya makorwo na kĩgongona. There must be an altar. Number two, there must be a sacrifice. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka nĩ mũthĩnjĩri Ngai kana nĩ mũthĩnjĩri wa kĩndũ o gĩothe akorwo atarĩ na kĩndũ gĩa kũruta igongona. Na koguo nĩkĩo meragwo mũtikanatonye nyũmba ya Ngai moko matheri. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawii makĩrwo na mũmenyerere mũtikanathiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Nĩ tondũ mũrathiĩ kũu mũrĩ athĩnjĩri Ngai na mkono mtupu haulambwi. Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtonya nyũmba ya Ngai mũrĩ moko matheri. Na koguo mũthĩnjĩri Ngai no nginyagia akorwo with a sacrifice. Na Jesu thĩinĩ wa Hebrews 10 akoiga niĩ nĩ njũkĩte kũruta mwĩrĩ ũyũ o ũrĩa waharĩrĩirie ndĩũrute ũrĩ igongona. Ona Jesu agĩũka okire arĩ na mwĩrĩ ta igongona. As a high priest, akuire thakame yake na agĩkua mwĩrĩ wake ta igongona. Every priest must have
a sacrifice. Every priest must have an altar. And every priest, Bwana asifiwe, ikegwonie examples ya magongona tuma kogolerio the Hebrews, examples of sacrifices. Thirteen. Hebrews 13. Verse 15. Watuika oguo ni tugocage Ngai na undu wa Jesu Kristo tutegutigitheria. Hakiri oguo ni tugocage Ngai witu tutegutigitheria ta ari igongona turamurutira, naguo ni ta kuga arutagirwo maciaro moimite tunwa-ini twa aria moimburaga ritwa riake. And so wewe ta muthinjiri Ngai, this is one of the sacrifices. Riria watumura kanua kumuinira, riria watumura kanua kumugosha, ukoragwo give a sacrifice, ukoragwo rugamite before an altar, ukiruta igongona. The fruit of your lips, the fruit of your lips. Na kugosha to kuinira Ngai, kugosha ni riria uraria maundu manene ma Ngai. Riria andu marenda kwaria uhoro wa maundu mangi, we okoiga no nie ni njui Ngai, no ni njui Ngai ni ahotaga, ukoragwo ukimugosha, tondu kugosha ni kwaria maundu manene ma mundu uri ungi. Riria andu marenda kunenehia andu, riria andu marenda kunenehia mirimo, riria andu marenda kunenehia githomo, riria andu marenda kunenehia uru uri uyurite thiini wa city, nawe okoiga no Ngai no mwihokeku, no Ngai natutiganeirie, no Ngai no egutuhotithia, ukoragwo ukimagnify no praise Ngai. The fruit of your lips is an actual sacrifice. Aterekei tugocage Ngai continually. Rekei tugocage Ngai continually. Reke gutigakorwo handu tukwenda kunyihia Ngai tondu uria kirima kinenehete. Reke gutigakorwo hindi tukwenda kunyihia Ngai ni uria wondu maundu marituhite. Ati continually turutage a sacrifice of praise. And so you are a priest. Riria weru uria thi thukite ukamera no Ngai uria ugitiini. Riria weru uria maundu mahengecanite ukamera no Ngai githe to mwihokeku. Ukiari oguo ukoragwo ukiruta a sacrifice. Ukoragwo ukiruta a sacrifice. Riria mundu akwira nie gwako guthukite muno kamwira Ngai ena hinya, reke tumwihoke, ni sacrifice uraruta. Because in your praising God, this is a fruit of our lips, and we are giving thanks to his name. And so we train then our tongues and our lips kurutaga magongona kuri Ngai. This is one example of the sacrifice. Roma 12, another example of a sacrifice. Roma 12 muhari wa mbere, tondu wa maundu macio ari ithe witu ri ndamuthaitha ni undu wa uria Ngai ana muiguira tha. Because of God's mercy, uria Ngai amuiguire tha, that murute mĩĩrĩ yanyu ituĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, na nĩrĩo rĩtĩkĩrĩku rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩguo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. We wĩ ndungata ya Ngai, we wĩ mũthĩnjĩri Ngai,
mwĩrĩ ũyũ waku ũrutaga igongona rĩrĩa wĩ mũrwaru, rĩrĩa wĩ mũnogu, rĩrĩa wĩ mũhũtu, rĩrĩa wĩna toro, rĩrĩa waigua ũremereirwo, ũkarutaga mwĩrĩ ũyũ waku. And especially rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ hinyĩrĩrĩkĩte, ũkawĩkĩraga ngia ĩngĩ, nĩ tondũ o ũrĩa mwĩrĩ ũyũ hinyĩrĩrĩkĩte noguo igongona rĩrathiĩ igũrũ. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ũkomete mathaa 24 na ũgacoka ũkanyua kahũa na ũraigua wĩ fresh, igongona rĩaku is not as costly. Na koguo haha tũikarĩte thĩ, rĩrĩa woka kanitha, kũrĩ andũ marĩhĩte a bigger price than others. Nĩ tondũ kũrĩ andũ maraire wĩra na moiga no nginya athiĩ kanitha. Na kũrĩ andũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩathiĩ, moiga reke thiĩ kanitha nyone nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kũu. Na koguo magongona maitũ matigananĩte. Ona igongona rĩa Saturday tiri igongona rĩa Monday. Igongona rĩrĩa wĩ wĩra, ũthiĩte wĩra, ũkoima ũkaigua toro ũcuhĩrĩire maitho, na igongona rĩrĩa wĩ off, they are not the same. Nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ Jesũ akĩmera, nĩ njũĩ mũrĩ anogu, no kaĩ mũtangĩhoya na niĩ gathaa kamwe. Ameraga ruta igongona, because now is a time of giving a sacrifice that actually will cost you something. Kũrĩ magongona tũrutaga rĩrĩa maũndũ me mega, rĩrĩa ũrathimĩtwo na mwana, rĩrĩa ciana ciaku ciagĩrĩire, rĩrĩa maũndũ maku me mega, rĩrĩa waheo raise kana kabiacara gathiĩte wega. Kũrĩ magongona tũrutaga, no kũrĩ magongona tũrutaga gũkuĩtwo. Tũrutaga magongona tũbutĩtwo wĩra, kana kabiacara nĩ kahĩa, kana wĩkĩtio nja, ũkaruta igongona, na igongona rĩu is more expensive than igongona rĩrĩa convenience. Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ waruta gatururu-rĩ, aruta nyingĩ gũkĩra arĩa angĩ. Nĩ tondũ acio maruta out of their comfort, no ũyũ aruta out of her poverty. Nawe o mũthenya, depending on what day it is, to decide atĩ ũmũthĩ nĩ ngũhoya, ũmũthĩ nĩ ngũinĩra Ngai, ũmũthĩ nĩ ngũthoma maandĩko, that price, the cost you pay every day is not the same. Nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkoragwo hinyĩrĩirio nĩ maũndũ mbalimbali. Na wĩta ndungata akoiga atĩrĩrĩ, because of the mercies of God, reke tũrute mwĩrĩ ũyũ ta igongona. Nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ ũkũigua aca ũmũthĩ reke nyingĩre mĩrengeti-inĩ. Ũmũthĩ ona ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka ũndũ wa kũgocithia Ngai. Ũkerwo ũmũthĩ he mũndũ mũrwaru ndũgĩthiĩ ũmuone. Ũkoiga aca ndakorwo ndoima wĩra. Igongona rĩrĩa ũngĩaruta rĩna thogora-rĩ, ũkoiga aca nĩ ngaruta rĩrĩa ngakorwo ndĩ convenient. Nĩ ngaruta ndatuĩka fresh. No akoiga ruta mwĩrĩ ũyũ waku rĩu ta igongona. O mũthenya, o ihinda, ũgakorwo ũkĩmenya mwĩrĩ ũyũ is a commodity in the spirit realm. Mwĩrĩ ũyũ is a commodity. Na rĩrĩa Ngai demand kĩndũ kuma kũrĩ we, rĩrĩa ũnogete, nĩ gũkũhe arakũhe opportunity of paying something that costs you. Hallelujah. Kũrĩ nyĩmbo tũinaga ciĩ njega. Kũrĩ nyĩmbo tũinaga cia kũgoca rĩrĩa maũndũ me mega. Na kũrĩ nyĩmbo tũinaga ona kũrĩ kũũru. Those two songs are not the same. Kũrĩ mahunjio tũhunjagia maũndũ me mega. Na kũrĩ mahunjio tũhunjagia ona tũkiriga kana ithuĩ no tũkũhota kũhunjia. Those two sacrifices are not the same. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wĩtĩtwo ũrutage mwĩrĩ waku ta igongona. Maandĩko maroiga atĩ mũthuri ende mũtumia ta ũrĩa endete mwĩrĩ wake. Kũrĩ andũ mendete atumia ega, na ti hinya kwenda mũtumia mwega. No kũrĩ o kwenda mũtumia wake nĩ igongona.
na andũ acio matikoragwo na the same outcome. Kũrĩ o kwenda mũthuri ti hinya tondũ nĩ mũthuri mwega, no kũrĩ o gũkĩra ũguo aka decide nĩ kwenda mũndũ ũyũ. It is a sacrifice. Na andũ acio igai rĩao is not the same. Nĩ tondũ we ũrĩ mũtungatĩri, we ũrĩ ndungata, we ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai, na mwĩrĩ ũyũ ũraũruta kũringana na ũrĩa ũkwenda. Rĩrĩa waigua to kũringa mũndũ rũhĩ, no kenyita ũkamwĩra Ngai akũrathime, nĩ mwĩrĩ ũyũ ũraruta ta igongona. Akoiga atĩrĩrĩ verse 2, na rĩngĩ akoiga na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, ũrĩa mahũthagĩra mĩĩrĩ yao, ũrĩa mahanaga ta mekwĩyenda, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, na mũno marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka o na marĩa makinyanĩru. And that's important because the point of a priest, mũthĩnjĩri Ngai, kĩrĩa gĩatũmaga mekĩrwo hau, makoragwo mekĩrĩte nguo haha ũguo, yacuragio haha ĩna mahiga different, metagwo Urim na Thummim, na mahiga macio of different colors mahutagio nĩ ũtheri wa Ngai, na andũ acio makahota kũmenya the will of God. The priest, they had something called Urim and Thummim, makuaga haha gĩthũri-inĩ kĩao, na rĩrĩa maruta igongona, ũtheri woimaga matu-inĩ ũkaringa mahiga macio, na reflection nĩyo yonanagia the will of God. Makahota kũmenya direction ĩrĩa Israeli yagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra. Rĩrĩa waruta igongona-rĩ, nĩguo ũhotaga kũmenya wendi wa Ngai, that you may know his perfect, his pleasing, and his perfect will. The work of the prophet is connected to the effectiveness of the priest. Rĩrĩa athĩnjĩri Ngai magakũruta wĩra, maandĩko moiga nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩarĩ kĩnini thĩinĩ wa mahinda macio, nĩ tondũ gũtiarĩ na mũthĩnjĩri Ngai. Ũngĩenda kũmenya kĩrĩa kĩratũma andũ matikamenye wendi wa Ngai na kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa kĩratũma family citũ itigakorwo in the will of God, it is connected to the lack of priesthood. Na mwaruta igongona-rĩ, nĩ mũrĩhotaga kũmenya, nĩ tondũ meciria manyu nĩ marĩerũhagio. Ũtheri ũcio-rĩ, nĩ ũrĩhotaga kũringa ngoro yaku, ĩgakwerũhia meciria na ĩgakũgarũra ĩgagũtuĩra ũndũ ũngĩ, so you can prove the will of God. And so the priest is connected to understanding and carrying out or proving the will of God. Kuigua Ngai na kumenya njĩra ciake is connected to us being priest, na kumenya igongona, kĩgongona, na kũrutaga magongona marĩ muoyo. Another kind of sacrifice, a Philippi. Inya ikũmi. Akoiga na rĩrĩ, nĩ gũkena ngenete mũno thĩinĩ wa Mwathani, nĩ ũndũ atĩ rĩu nĩ mũrurumũkĩtie ũhoro wanyu wa kwĩnjirĩria. Na no mwĩnjiragĩrie tiga ona nĩ ihinda mwagĩte. No ti ũhoro wa wagi ngwaria. Ti ũhoro wa wagi ngwaria, nĩ gũkorwo nĩ ndĩrutĩte kũiganwo nĩ maũndũ o marĩa ndĩ namo. Paulo aramera nĩ njũĩ nĩ mũnjĩciragia, na nĩ mwĩciragia nginya mathĩna makwa, na mũkahe nĩgetha hote kũhunjia injiri. Na koiga atĩrĩrĩ, no ndienda kwaria ũhoro wa wagi wakwa, ũcio tiguo ndenda kwaria. Nĩmenyete gũikara ndĩ mũkĩaru, na ngamenya gũikara ndĩ mũtongu, kũndũ guothe ona maũndũ-inĩ mothe nĩ ndutĩtwo kũhũna na kũhũta, ningĩ gũtonga ona kwaga. Aramera niĩ ndĩ sawa. Nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wa ũrĩa ũheaga hinya, ĩndĩ nĩ mwekire wega nĩ kũgwatanĩra na niĩ thĩna wakwa. Na inyuĩ a Filipi nĩ mũĩ
inyuĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũrĩa mwega wambĩrĩirio kũhunjĩrio ndoima bũrũri wa Makedonia rĩ gũtirĩ kanitha wagwatanĩre na niĩ ũhoro-inĩ wa kũheana na kwamũkĩra tiga o inyuĩ oiki tondũ ona ndĩ Thesalonike nĩ mwandũmĩire indo cia kũndeithia na ti rĩmwe no rĩrĩ ti atĩ ngwĩrirĩria o kĩheo kĩanyu ũrĩa ndĩriragĩria kuona nĩ maciaro marĩa maingĩhaga ma kũmũrehera ngatho. Rĩrĩa Afilipi matũmagĩra Paũlũ mbeca rĩrĩa mamũtũmagĩra kĩndũ gĩa kũmũteithia injiri Paũlũ aciamũkagĩra on a different level. Emeraga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ona ti mathĩna makwa niĩ no njikare itarĩ nguo no njikare itarĩ kĩndũ no mbeca cianyu na ũheani wanyu it was a sacrifice well pleasing to God. Akĩmwĩra atĩ no rĩrĩ ti atĩ ngwĩrirĩria o kĩheo kĩanyu ũrĩa ndĩriragĩria kuona nĩ maciaro marĩa maingĩhaga ma kũmũrehere ngatho na rĩrĩ indo ciothe ndĩ nacio na ngakĩrĩrĩria nĩ njiganĩte nĩ ũndũ nĩ nyamũkĩrĩte indo iria mwandehithĩirie Epafrodito nacio ihana ta mũtararĩko wa kĩndũ kĩnungĩte wega na ta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai na rĩa kũmũkenia. Rĩrĩa waruta mũhothi waku rĩ rĩrĩa waruta igongona rĩaku rĩ aroiga it is a sweet smelling aroma to God. Akoiga ka 50 kau watũmire magana macio merĩ watũmire ndore yo waikirie hau icio rĩ ciatuĩkire mũtararĩko mwega harĩ Ngai warutire ũhana ndungata warutire ũhana mũthĩnjĩri Ngai it is well pleasing to God. No wonder how well pleasing to God it is the same thing he said in Romans 12 that we take our bodies as a living sacrifice well pleasing to God. Mũrũra mwerewe witũ mbeca na magongona marĩa tũrutaga ma kwĩrutĩra makoragwo me a sweet aroma nĩ mũtararĩko mwega an acceptable sacrifice well pleasing to God. Now verse 19 rĩ akoga nĩ ũndũ wa ũguo rĩ akamera and my God shall supply all your need. Amen. Ũcio ũnjĩtĩte nĩ tondũ nĩ mwaruta igongona na mwacigĩrĩra kĩgongona-inĩ nĩ tondũ nĩ mwaruta wĩra wanyu as a priest. My God shall supply how many needs? All. Mwarutire nĩ mbeca no korwo kĩrĩa ũrabatara gĩtingĩhonio nĩ mbeca no korwo kĩrĩa ũrabatara your need is not connected to money. Akoiga all your needs kana nĩ thayũ wa meciria kana nĩ gĩkeno kĩa ngoro kana nĩ thayũ wa mũciĩ whatever need you have nĩ tondũ nĩ ũrutĩte ta igongona rĩagĩrĩru rĩ taririkana ũmenye aroiga atĩrĩrĩ nĩ mwaiguire ndarĩ na thĩna na mũkĩrespond nĩ tondũ nĩ mwa-understandire grace ya giving and receiving. Rĩrĩa mwamũkĩrĩre injiri rĩ na inyuĩ mũkiuga yes and amen. There was a yes from Jesus and amen was from you. Na koguo rĩrĩa waigĩrĩra igongona kĩgongona-inĩ rĩ ũkoragwo ũkiuga yes kũrĩ ũrĩa Ngai oigĩte nake akoiga and my God shall supply all your need, not just financial need. He shall supply all your need according to his riches in glory. Now your need is now according to him. Netodo igogona ne a place of covenant. Na rĩrĩa waigĩrĩra igogona kĩgongona-inĩ nake Ngai no nginya a respond. Remember to again the sweet smelling aroma. Na rĩrĩa Ngai amũkĩra sweet smelling aroma, he must respond. There must be a response. Another kind of sacrifice githie kũrĩkia rĩ ĩrĩ thĩinĩ wa Revelation 8. Verse 3.
Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ na gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrie na mahoya ma arĩa aamũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki. Nĩwona kĩgongona, mũraika arũgamĩte mbere ya kĩgongona nĩgetha amũkĩre mahoya ma andũ arĩa atheru. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa amũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Mũraika ũcio agĩcoka akĩoya gacuri kau agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona-inĩ akĩũita thĩ igũrũ, gũkĩgĩa marurumĩ na mĩgambo na heni ona gĩthingithia gĩa thĩ. Na koguo mahoya mambataga ta ndogo, no anja yaharũrũkaga ta ithingithia na heni na ngwa. Na koguo rĩrĩa wainamĩrĩra ũkĩhoya wahota kũigua mahoya maku very weak, no he mũraika ũmanyitaga akamacokeria na akamongereria na mwaki wa kĩgongona, makambata harĩ Ngai ta mũtararĩko wa ũbumba wagĩrĩire, agacoka akanyita mwaki ũcio wa kĩgongona akarelease anja. Na koguo rĩrĩa ũrahoya ũkoragwo ũkĩruta igongona. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ũrahoya ũkoragwo ũkĩruta igongona. Na rĩu rĩ, every priest tugire no nginya akorwo na an altar. Every priest must have a sacrifice, and at last every priest must be holy. Every priest must be holy. Na makĩrwo andũ acio metwo athĩnjĩri Ngai rĩ, no nginyagia maikarage metheretie, nĩ tondũ nĩo matheragia andũ. The priest has power to affect everything around them. Aya athĩnjĩri Ngai, rĩrĩa warũgama ũkĩgoca Ngai ũkorwo ũgĩtheria environment, warũgama ũkĩhoya ũkorwo ũgĩtheria environment, rĩrĩa waruta igongona rĩaku ũkorwo ũgĩtheria environment. Maũndũ macio mothe the priest has power. Rĩrĩa wa set up kĩgongona kĩa Ngai ĩkĩambagia kũrũa na magongona marĩa mangĩ mothe. No nginyagia ũmenye we, you have your office as a priest to God, nĩgetha ũtuĩke a king before men. Nĩgetha wĩtherie na wĩhumbe nguo njega. Maandĩko makaga thĩinĩ wa Zekaria 4 atĩ harĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Joshua na nguo ciake ciarĩ na gĩko. Ngai akiuga mũrute nguo icio mũhumbe ingĩ njerũ, na akĩmwĩra wona weka ũguo nĩ ũrĩhotaga kũjudge among this. So those three things the priest must have. There must be an altar. Andũ arĩa moigaga ndigũbatara kanitha, ndigũbatara kũndũ gwa gũthiĩ, niĩ ndĩ sawa, niĩ ndĩ na Ngai, makoragwo mehĩngĩcĩte mũno. There must be an altar. There must be a sacrifice. And there must be holiness. No nginyagia ngoro citũ tũtue matua ma gũikaraga tũgĩtheragia. Na thĩinĩ wa Lawi akiuga atĩrĩrĩ, na mwaki wa kĩgongona ndũkanahore. Na angĩkorwo mwaki wa kĩgongona ndũkanahore rĩ, nĩ kuuga mwaki ũcio rĩ, there must be a constant sacrifice. Nĩ ũrahoire ira, nĩ ũragocire Ngai ira, nĩ ũrarutire ira, nĩ ũrekire magongona ma kũruta mwĩrĩ waku ira. Ũmũthĩ is a new day to do it again. Rĩu we wĩta mũthĩnjĩri Ngai rĩ, nĩ tũtuĩte mweri 24 nĩ tũkaruta magongona ma family. Mweri 24 o ũmwe witũ nĩ tũkarũgama haha mbere ya Ngai tũrute igongona rĩa kũrũgamĩrĩra family citũ. Na koguo ũrĩa ingĩkũria, amwe ngwĩciria me online na angĩ me haha, nĩ atĩ ũharĩrĩrie a sacrifice. This is not tithe, this is not offering, this is a sacrifice. Uge ĩno nĩyo ndĩrenda kũrutĩra for the sake of my family, nĩgetha twambĩrĩrie ku-establish new altars na tũhote kũrũgama as priests, nĩgetha tũhote kũrũgama as kings. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, without controversy the greater
is the one who blesses the lesser. Riria warugamata a priest. Maandiko makwega, one of the other things a priest was supposed to do was to bless the people. Riria warugamata muthĩnjĩri Ngai, ona ũngĩkorwo we nĩwe wa mbere, ona ũngĩkorwo we nĩwe wĩ mbeca iria nini mũno, ona ũngĩkorwo we nĩwe wa mũico family-inĩ yanyu, you take the position of actually blessing them. When you position yourself as a priest, you receive spiritual authority ya kwari iguru ria acio angi. Levi kana Lawi tiwe wari the firstborn, no riria Ngai amwitire ambiria kurutira Ngai magongona, agituika we niwe ũrĩrathimaga the whole of Israel. Mũrũ mwereithe witũ, rũgama wega as a priest, nigetha Ngai akuhe authority over your family and over the city, na maundu maria mothe influence ukubatara, nigetha uhote kuwa ni ndamũrathima inyuĩ andũ aitũ, ni ndamũrathima inyuĩ andũ a nyũmba yaku. Gutiramakania kana we niwe muthomu muno kana mutongu muno, kana niwe wa rigithathi kana niwe kihinganda. The moment you take your position as a priest, now I establish altar, iruaga na everything else around. Na we ni wore tumaga family yo imenyage God's will. You'll be the one who makes sure that that family knows God's will. Na Ngai ambĩrĩrie kwarĩria andũ anyu nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa ũkũruta. Ketucokie ngatho. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩtwagũcokeria ngatho na twakũnenehia. Teithia ngoro citũ kũrũgama as priests, nigetha priesthood itũ ĩtuĩke established thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Ndarathima ciana ciaku makiumaga na magĩcoka, ona tũkĩharĩria ũhoro wa mũthenya ũcio ũrĩa tũgoka kũrũgamĩrĩra nyũmba citũ na twana twitũ tuothe. Ngai witũ, we ũka establish na ũkarũgamia kiugo gĩaku Ngai, kũrathima na gwĩtĩkĩra magongona maitũ, nigetha kĩgongona kĩa mĩtũrĩre na kĩa mĩciĩ itũ kĩrũgame.